Good, thank you. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro rũcinĩ, tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na ageni arĩa twĩtaga studio, ũndũ ũmwe na mawoni na ndũmĩrĩri iria ũkoragwo ũgĩtũtũmĩra gũkũ studio. Cikoragwo ci cia bata mũno hĩndĩ ĩrĩa tũratereba tabarĩra ĩno kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mũgeni witũ ithaa-inĩ rĩrĩ etagwo Mũturi wa Warũgongo, nĩ economist, kana nĩ mũndũ ũthomeire maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, na kwao nĩ itũũra rĩtagwo Rari, kaũntĩ ya Kiambu, na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Mũtongoria, gwakĩrwo atĩa? Niĩ nĩ ngũkũgeithia. Thank you very much. Karibu sana. Nĩ wega kama witũ. Nĩguo. Na nĩ wega nĩ kũnjĩta. Na nĩ ngũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Rio tũguo auga. Rĩrĩa maiguire nĩ ndĩroka, nĩ wageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Kĩandutu. Ndageithĩka. Kĩandutu nĩ kĩnarĩ hakuhĩ kĩrĩma-inĩ. Na andũ akwa Edward, nĩ jeshi kwendete mũno. Na jeshi ĩngĩ ĩkoragwo harĩa hetagwo Kĩraca. Ũgĩthiĩ na kwa Magumu. Na Maningo na Gĩthĩnji na Arũa nĩ makũgeithia. Thengiũ, thengiũ. Nĩ kũu gwitũ Kĩnarĩ. Asante, ndageithĩka, ndamũkĩra ngeithi icio ciao na thengio mũno ona kũrĩ o nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ mwahutahutia maũndũ merĩ matatũ ũguo na Njoroge wa Gĩthĩnji, no we waigua kwĩna homa ĩno ya coronavirus, waiguire atĩa? Homa ĩno ti ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ. Wa mbere homa ĩno ndĩra na nĩ hau nĩ ũrekire wega nĩ kũnjĩta. Nĩguo. Twĩre andũ a Kenya maũndũ maya tũrona Kenya to Kenya gwiki. Me thĩ Nĩ yothe. Mabũrũri mothe. Nĩguo. Na tuge kĩndũ twĩtaga global market. Global market nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũtiĩkaga ĩrĩa twetaga physical. Ũrĩa twaumaga Kamweti gwitũ tũgoka Magumu kũgũra ndũma na kũgũra indo. Nowadays technology nĩ yũkĩte, kwĩ online trading. No problem nĩ ĩko mabũrũri maingĩ ũguo ũronia president eka nĩ mahingĩte kĩndũ twĩtaga air space. Air space yahingwo nĩ kuga ndũngĩ import indo kuma mabũrũri na ndũngĩ export. Na mabũrũri ũrĩa gũthiaga nĩ gũthiaga atĩ he indo ta rĩu makambuni me Kenya mangĩenda kuma China na ngwĩre rĩu itingĩhota gũka. Rĩu kambuni icio nĩ gũ close, andũ nĩ megũte mawĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩra Ngai nĩ Ngai ateithie na mandagĩtarĩ maitũ na research center ta gũkũ twĩna KEMRI na acio angĩ, tũhoe Ngai ateithie tondũ kũngĩthiĩ ta mĩeri 6, I No think no tũkorwo twĩ I thĩna-inĩ. Think the economy, not ona ti ithuĩ ithuiki, the economy, Thĩ the yothe. economy, na particular ithuĩ, reke twambe twarie ũhoro wa ithuĩ atĩ economy itũ nĩ weak. Effect iria ciĩna maũndũ ma ciĩna mũrimũ ũcio nĩ nyingĩ. Ũngĩtuire rĩu thukuru ciahingwo, kũrĩ andũ magũrĩte mbathi ikuaga ciana. Ti thukuru ingĩ ciĩna mbathi, mũndũ ũcio ena rũni, thukuru nĩ yahingwo mĩeri 6, bengi nĩ ĩrenda mbeca ciayo, ngari icio nĩ ciathiĩ kana itinathiĩ, mũndũ ũcio nĩ twamũ shut down. Harĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ airlines, rĩu mekwambĩrĩria kũheo kĩndũ twĩtaga unpaid leave. Mũndũ ũcio ena rũni, mũndũ ũcio ena rent, mũndũ ũcio ena family. Harĩ andũ maigĩte mawĩra ma university-inĩ maitũ, namo nĩ ma close down. Harĩ andũ maigĩte mĩkawa hakuhĩ na ma university na colleges, na colleges, ciana ithiaga kũrĩa kuo. Ciana ithiaga kũrĩa kuo. Andũ acio mena marũni. Mũndũ ũcio nĩ ahinga. Andũ acio nĩ mahinga. Economy shut down. Ũngĩcoka ũtare mawĩra marĩa tũkũ lose, nĩ mawĩra maingĩ mũno. Na ndũkariganĩrwo andũ arĩa tauna na kũrĩa Nyamakĩma, andũ a iria me kũu matingĩhota gwĩtia indo China ciũke na ndege, air space nĩ closed. Kũrĩ andũ he project tũreka gũkũ kuma na China. Chinese rĩu matingĩũka, project icio nĩ ikũrũgama. Ũngĩtuĩria Kenya tũtirĩ mandagĩtarĩ ma kũigana. Nĩ twaruta mandagĩtarĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa emergency ĩno. Mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ, Mĩrimũ ĩno ĩngĩ nayo rĩ, ĩkũrorwo nĩ a? Ĩkũrorwo nĩ a? Mũrimũ ũyũ ndũrahũrĩte hũndi. Nĩ Nĩ kĩng'ũki. Ũgũka. Alright, thirikari koguo ĩkũ divert mbeca iria ciothe cia budget. Tũtia budgetĩte corona, nĩkĩo ũraigua ũgĩtwo COVID. Coronavirus disease disease 2019. 2019. It is actually December 2019. Na ndĩkĩrĩ budget-inĩ ya Ndĩrĩ thirikari. budget-inĩ ya thirikari. Rĩu koguo nĩ mabarabara rĩ, tondũ rĩ ndũngĩaka barabara ũgũgĩakĩra andũ rĩrĩa makuire. Rĩu na thirikari ĩkwenda divert kĩ? Rĩu thaa ici priority nĩ kũrũgamia coronavirus, nĩ ũrĩa Rĩu tũngĩhũrana priority nayo yothe ĩthire. Na maũndũ mothe nĩ Nĩguo, nĩguo. kũrũgamia kĩ? Na tondũ ngwĩciria nĩ group, ngwĩciria mabũrũri mothe nĩ mekũnyitana na World Health Organization kũgeria ũrĩa mũrimũ tũngĩona kĩhonia. Haya, thank you, Otherwise- thank you. Otherwise nĩ dangerous. Ndaigua wera Njoroge, kũrĩ closed economy na open economy. Yes. Koguo thĩna yothe nĩ o mũndũ nĩ ehokeire ũrĩa ũngĩ, nĩ ehokete ũrĩa ũngĩ. Contributed. Rĩu rĩ- Gũtirĩ mũndũ wĩikaragia, gũtirĩ Yes. bũrũri ũngĩhota. Yes. Ta rĩu he kĩndũ twĩtaga value chain na kana supply chain. Production thĩinĩ wa mafactory nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Asset investment ta stock exchange nĩ tũrahingire. Twaiga stock exchange nĩ mbeca cigana tũrate? Mbeca Na nyingĩ. Ti ithuĩ ithuiki, ona America ona kũ. Ũngĩcoka ũterete rĩu kuma production nĩ ĩgũthiĩ thĩ. No tũkorwo na Kenya na maũndũ merĩ, deflation or inflation. Inflation ĩngĩũka bũrũri, interest rate, mbeca cia njoherero. Haya, tambe ũrũgamĩre hau. Inflation na deflation. Deflation. Inflation nĩ kuga atĩa? Deflation nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, Inflation. Inflation nĩ indo nyinyi ikĩbuatwo nĩ mbeca nyingĩ. Opposite ĩyo nĩyo tugaga deflation, nĩ indo nyingĩ kĩbuatwo nĩ mbeca nini. Nĩ mbeca nini. Ta rĩu nĩwaigua energy sector nĩ yambĩrĩria gũtuĩka affected for the first time. Nĩ ũraigua maguta makĩgwa? Aca. Nĩũrathoma ngathĩti ũraigua maguta nĩ kũgwa maragwa nĩkĩ? Angĩkorwo ngari nĩ igũkoma cia mathukuru, angĩkorwo nginya ndege itirenyua maguta, angĩkorwo nginya matatũ itigũthiĩ bara, maguta marĩkĩnyuagwo nĩa? Andũ arĩa me mabetũrũ na mena marũni onao nĩ mekũhitwo nĩ economy. Haya. Yes. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, wauga atĩ ta rĩu tourist nginya matiroka. Ĩ, matiroka. Wauga cukuru ũguo irahingirwo, he mũndũ ũrarĩ na kamũkawa gake nĩ ahinga. Biacara na kĩ gĩothe nĩ ciahutio, he mũndũ ũrarĩ na marũni na kĩ gĩothe. Nĩ atĩa thirikari ĩngĩka kũngitĩra niĩ ndĩ mũhũri wa biacara mahinda-inĩ ta maya, o ũndũ ũmwe na mũkenya wa kawaida? Tondũ mũrimũ ũngĩthiĩ mũno, he handũ hegũkinya nginya ona mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga karia na twaru tũremwo nĩ kuma gwake mũciĩ kana gwake mũgũnda ciũke thoko Nairobi, Gĩthumo kana Mombasa. Thirikari haha ĩbatiĩ nĩ gwĩka atĩa na ihenya? Njagĩrĩirwo nĩ gĩkĩ twĩtaga atĩrĩ, thirikari thĩinĩ wa mĩhũthĩre yake mbeca, he maũndũ merĩ he policy igĩrĩ tũhũthagĩra. Nĩ tũhũthagĩra kĩndũ twĩtaga monetary policy na fiscal policy. Monetary policy ĩdeala na interest rate. Fiscal policy nĩ expenditure, mahũthĩro-inĩ, mahũthĩro. Yaguo nĩ gĩkũ twĩtaga stimulus fiscal policy. Bengi, central bank nĩyo licensaga mabengi mothe thĩinĩ wa Kenya, na magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra kũringana na interest ya Kenyans. Actually banks cikanio, they restrain, merwo matigateng'erie andũ, ma relax. To ta rĩu ũgĩkorwo wĩna kambuni yaku na ũrutaga indo China na nĩ kũhinge, production nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Production yathiĩ thĩ, ona andũ arĩa supply okorwo nĩ nyama kĩmarĩ mekũruta rĩu indo cia kwendia nĩ mahinga, aruti a wĩra nĩ mekũhinga. Mahe andũ period tax incentive nĩguo tũciĩtaga, ona mortgage interest. Thirikari no yuge ciambe iwĩbwo kana ciambe irũgamio. Eh? Nginya mũrimũ ũyũ, tondũ twareka gwĩka ũguo rĩ, no nga tũgĩcatĩra economy, tondũ angĩkorwo ũrutaga wĩra nja, ti kũremwo waremwo nĩ kũruta wĩra. No nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ rĩ, Waga gũthiĩ wĩra-inĩ waku. Ndwaga kũrehe ndũngĩhota kũrehe mateithio maybe kuma China. Furthermore, China nĩyo second nĩyo bũrũri ũrĩa mũnene mũno economy. In fact, on our GDP, not GPDP, nĩ ĩgũthiĩ thĩ. GDP ĩgũthiĩ thĩ nĩkĩ? GDP nĩ mbeca iria tunganagia o mwaka. Nĩ ĩgũthiĩ tondũ nĩ tũgũte mawĩra. Twate mawĩra, thirikari nĩ ĩgũteta rĩu value added tax tũrĩhaga o mweri. Makambuni sales yathiĩ thĩ, ona magoti no megũthiĩ thĩ. Koguo hau hena ũgwati mũnene mũno. Thirikari no ĩngĩhota rĩu ĩke policy ĩgĩtũma tũtiga shut down na hihi ona tax cut. Cikorwo cigĩ no rĩu thirikari yeka ũguo rĩ, ĩgũcoka ĩrute mbeca kũ cia maũndũ marĩa mangĩ? Kaba tũrũgamĩtie project nginya twamba tũhũrane na mũrimũ ũyũ, tondũ toguo ndakuona no mũhaka project ĩrĩa ĩrũgama, tondũ rĩu ona ũngĩgĩakĩra andũ bara rĩ, rĩrĩa makuire rĩ, ndũĩ ũragĩakĩra ũ. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kũfight mũrimũ ũyũ. nĩguo nĩguo Wona wathira rĩ, na tũkũhoya Ngai ndũgathi mũno, tondũ ndakwĩra ũngĩthiĩ mĩeri 5 6 Tũngĩkorwo na thĩna tũtarĩ twarĩa. Twanakorwo na mĩrimũ mĩingĩ ta Ebola na AIDS. Na mũndũ aiguire ũkiuga yothe atĩ Ngai na namba 6 nginya locust nginya atĩ nĩ namba 6, ndiũĩ namba 6, na nĩma ndarora ndĩrona nĩguo. Ũngĩrora wega mĩrimũ ĩno yothe yanoka, gũtirĩ kũndũ tũhingaga airspace. Kũhinga airspace, airport. Kuga ndege itikomba na citikomboka kuma gũkũ. Na meri itigũka na itigũthiĩ, ĩyo nĩ hatari, na ti ithuĩ ithuiki, nĩ mabũrũri nĩ mabũrũri mothe. Mothe. Rĩu ũcio nĩ ũndũ mwega thirikari ĩkĩte? Nĩ mwega. Hatua icio cioetwo nginya rĩu nĩ njega? Nĩ mwega, ti ithuĩ ithuiki, angĩ ona mahingĩte border. They are even going to close the border. Ti ithuĩ ithuiki twĩke ũguo, twĩkĩte ũguo, nĩ mabũrũri mothe, tondũ Mahingĩte mĩhaka yao. Tondũ bũrũri wothe thĩinĩ wa thĩ, ona president ehĩta augire nĩ kũrinda a Kenya na indo ciao. Haya, ũndũ ũyũ ũratuonia atĩa hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩraga indo kuma nja wa bũrũri? Nĩ tondũ kwĩna biacara cikũrũgama, toguo woiga, tondũ hena indo magĩraga China na rĩu matiracigĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga balance of trade. Na balance of trade nĩ kuonania ta rĩu ũngĩrora China, Yani ti indo tũngĩthondekera gũkũ. Yani tũtingĩanjia rĩu tũhĩge tũkorwo tũmenye atĩ kĩndũ ta gĩkĩ no gĩũke, rĩu tũgĩe na iganda cia gũthondekagĩra indo icio. Nĩkĩo twĩna agenda 4 ya president. We have agenda 4. Agenda 4 twĩnayo nĩ ũndũ wa industrialization, to ti wega nginya ngirathi ĩno ĩroima China. Ĩraima China. Nginya karamu. Ũrĩa thirikari ĩguo nĩ gwĩka nĩ gũcenjia policy. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe, tũrĩaga mũno na kwandĩka policy tũgaciga shelf cia mawabici ma thirikari. Twĩ very good economist thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na atari a mathabu, implementation itũ nĩyo njũru. Nĩyo thĩna. Tondũ rĩu nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo mũno nĩ kũrely na export, na rĩrĩa ta rĩu China tũrahũra biacara nao, tũgakorwo tũra nĩ kũrĩa tũrarĩa indo mũno kuma gwĩ China, na ithuĩ tũratwara nothing, tũmĩtaga imbalance of trade. Imbalance of trade. Kĩrĩa maroya kuma kũrĩ ithuĩ nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa tũroya kwao. Tũmĩtaga either it's favorable or unfavorable. Nĩ favorable kana nĩ ĩra favor China gũtũkĩra, unfavorable to us, favorable to China. Them. Hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũrora na tũcenjie. Haya, ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ nĩ tũiguĩte na tũgathoma supermarket imwe iria take advantage, kana ahũri biacara amwe kũ take advantage ya coronavirus, onakorwo kĩhuhũkanio gĩoka kwĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga, ũgakora kĩndũ kĩrendagio ciringi 200 rĩu gĩkwendio 1000, thabuni ũrendagio ciringi 50 rĩu nĩ ũkũigua ũkĩendio ciringi 500. Ũngiuga atĩ hau, bwana wa rũgongo? Twĩna Competition Authority Yeah, good. thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ũraiguire president amahe directive. In fact, andũ a Kenya nĩ ahiũ mũno. Ta rĩu ona ĩno tũgwĩthamba na haha nawe na Njoroge, bata ũkora mũndũ ũngĩ aringĩtie thabuni wa Omo. Eh? Agoka Akenderia- gũtwenderia. Akenderia Kenya. Ũngĩrora ngathĩti ira, he supermarket ĩroeirwo ikinya nĩ Competition Authority of Kenya, na ĩrerwo ĩturĩrie andũ acio othe ĩkwendeirio. Koguo Competition Authority of Kenya magĩrĩirwo nĩ kũririkanio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ thirikari makorwo me macho, andũ matikahaicie, matigatake advantage, tondũ rĩu andũ a Kenya nĩ megũkorwo na kahinda karitũ mũno. Ũngĩambĩrĩria kũhaicia indo ti wega, nĩ ũru mũno. Koguo Competition Authority no mena Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ũrĩa matuĩke gwĩka. vigilant na maheo more funds Haya. kũrora andũ a Kenya Kũrĩ indo cithiraga na ihenya, ciĩtagwo atĩa, kĩndũ gĩtatũraga? Essential goods or perishable. Ĩĩ, Perishable ta goods. iria, mĩgate. Rĩu ndona andũ haha makĩria rĩu, ta rĩu ithuĩ iria ritũ, kĩganda gitũ kĩa iria, iria rĩranyuagwo Nairobi, tũratwaraga iria macukuru. Rĩu macukuru nĩ mahingwo. He mũndũ ũrathondekaga mĩgate kana ũrugaga mĩgate ũratwaraga macukuru, nĩ kũritũ, eh? Nĩ tuge mũndũ ũcio ena rũni agũrĩre macini icio, mũndũ ũcio wa iria ena karoni handũ hau, nĩho thirikari ndĩrakwĩra ĩtangĩigĩrĩra. Bengi ciĩrwo ĩtigatake advantage. Ona ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩ reduce development ya project kũguna Kenya, nĩguo tũkuona ici twĩtaga tax incentive, tondũ tũngĩrega gwĩka ũguo, andũ arĩa megũtahwo haha nĩ andũ aingĩ mũno, kuma kwĩ petrol station, kuma kwĩ mũndũ wa acio tũrauga mena mĩkawa, kuma acio mena ngari cia thukuru, kuma suppliers. Mũndũ ũcio augĩrwo nĩ eka wega, tondũ tũragĩthiĩ na ihenya, tũtingĩhota gũkaba ciothe. Nginya supplier acio a thukuru megũkorwo na thĩna mũno. Ona rĩu ciana ciĩ thukuru, ta rĩu ciĩ thukuru, mũndũ wĩna ciana primary school nĩ ekũ need extra. Ciana ndũngĩitigwo ũguo, nĩ ũkũninda extra security ya ciana ciaku. Koguo aciari nĩ mekuona mahinda kĩ hihi kĩndũ kĩrĩa ingĩra ciana cia university, nĩ magerie online trading. Online trading hi locally ĩyo no ĩtigi online trading, tondũ ĩyo ndĩrakĩnĩndia space, tondũ andũ aingĩ mekwambĩrĩria gwĩtia kĩ ku avoid gũthiĩ Gũthiĩ ma supermarket. nduka-inĩ, Rĩu no njĩre ciana citũ ci university, rĩu ũngĩoya laptop na ũkorwo na WiFi strong, no ũhote gwĩka line online. No rĩu wena we rĩ, na kĩndũ kĩu ũrendwo delivery, ũkũndehera atĩa na niĩ ndigwĩtigĩra kũdeliver kĩndũ kĩu, tuge nĩ mĩgate, nĩ mĩtu, nĩ cukari? No gĩtũme mũndũ wa motorbike aige gate, aige step-inĩ, nayo nĩ online, to mũhaka mũcemanie. Ũkũnyita nawe ũndũmĩre mbeca. Ndauga mũrehi wa kĩndũ kĩu ĩ, nake ndũgwĩtigĩra? Hararĩ na challenge. No rĩu hihi local online na shopping, tondũ nona rĩu na M-Pesa nĩ irongereirwo transaction nĩguo tu avoid rĩrĩ contact. Harĩ ona challenge, no hihi ngugaga ĩyo hihi nĩ better gũkĩra international online trading. Yes. Thengiũ. Tũkunde tũmaĩ, twacokereria nĩ ngorora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũratũma gũkũ studio. Twĩna mũturi wa rũgongo na tũrarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũretwo COVID-19, ũrĩa ũrehetwo nĩ coronavirus, na hathara ĩrĩa ũngĩrehe kũrĩ bũrũri na biacara.